Gutigarite o miaka minini tu ateti mahunduke migunda-ini ria matigire na thangari makienda kugetha kiria gitari kihande indi kuringana na aramati ya mugunda uyu kuyure cong'e na mugethi aya kuremwo gutonya mugunda-ini uyu ringi kumana na ururu wa migua kuona kuma ahanda itoka ndaigana kuhunduka mugunda-ini. Ndaria na thimo ciunaga rukomo kimenyia menye ici ni ng'ano cia nduthi. Ciĩranĩro iria cianaheo gĩkundi kĩarie kĩa atwarithia a nduthi nĩ thirikari thutha wa ĩrĩa ĩngĩ cionekana gũthata ciumia nini thutha wa gũteithĩrĩria atongoria gũkinyĩra itĩ ciao arĩa mahũthagĩra njeci ya nduthi kwĩmathĩra ngumo. Macũngĩrĩro, atwarithia a nduthi macokaga marima-inĩ mao mainamĩte ngoro na macokaga kũririkanwo kĩmera-inĩ kĩngĩ kĩa ũteti. Augaga atĩ mũndũ wa nduthi ũndũ wa mbere atĩ ũkũheo nduthi wambie nayo biacara. Ona na gutire ona umwe ndienda igwo na mundu ona umwe hetwo nduthi iyo. Kuringana na Ruto ri ni atwirire maundu maingi. Kwanja kindu kia mbere gitwira maguta matikahaimba. Thaici maguta ri aracukire na ciringi cigana 8. Hau tutire akenu na hanini. Igoti riri nduthi ri ni ekirite igoti rene iguru muno. Maithero ko igoti igua ati kwina bianga cia uwezo fund na kwina bia ciaki no la mwagari gocifuata ati gutire kindu tuona tutire twa boost tukaneona ki ni kivietu no twihoe gavana wa Matangi atutumagire mwarimu ciama-ini ikundi-ini ici cigatuthomithia na hau noho tũrihota kũruta ũtonga ũcio tũthiĩ tũtware ũtonga handũ hangĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa maratũhe. Kũringana na atwarithia marauga ũyũ watuĩkire mũgũnda wahandirwo itoka na ũkĩrekererio kũmera thangari ĩrĩa ĩtũgũtagwo o hĩndĩ kĩmera kĩa ũteti gĩakinya hihi gwĩtĩkĩria ngĩnduru ĩkũrĩrĩre. Ĩmwe nĩ ũkora gwĩkia mongethi ũkore ona nĩ macĩvĩte mirioni 2 na kĩndũ na mageka project cia mamirioni tondũ nĩ andũ mena vision. Rĩu ona nĩkĩo tũhoyaga SACCOs ici twĩnacio na mabengi igatũ support tondũ riders ingĩ makoragwo na vision. Kumana na kũhagũka gwa ciĩranĩro kĩhĩrĩire ciaheirwo atwarithia a nduthi na njĩra ya kwĩrwo nĩ magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiyo, atwarithia a nduthi matuire matua ma kwĩyũmba na ikundi na gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini mona kũgerera ngumbato iria imateithagĩrĩria kũmba SACCO na kũhota gwĩkũria. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũri mwanake otiga kaciringi karĩa kanini wonaga ũgacĩra. Number 2, thĩinĩ wa bodaboda rĩrĩa tũingĩra sector-inĩ ĩno itũ ya bodaboda tutire handũ tukagĩa retirement benefit ona ĩrĩkũ ta mũndũ mwandĩke. Koguo rĩu nĩ save wĩigĩre kanyamũ kanini karĩa wona ũgacokanĩrĩria nĩgetha mũthenya ũmwe ona ũngĩgakinya ũkũrũ-inĩ ũrĩa ũngĩbatara gũthiĩ kũhurũka nĩ ũgakorwo wĩna kĩndũ ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra nakĩo. Nĩ mĩaka no ĩrathiĩ nĩ gũkinya handũ rĩngĩ ona ũhoro ũcio wa nduthi ũreme na ũngĩaga kũigĩra kanyamũ thaa ici ũkũrũ-inĩ nĩ ũgakorwo wĩna thĩna mũingĩ. Tondũ especially andũ aingĩ a nduthi tũtegemeaga wĩra ũyũ tondũ aingĩ makonaga side hustle. Nĩ anini ũkorwo atĩ mũndũ na kaũndũ kangĩ areka ithuĩ tũkoragwo haha nduthi-inĩ. Nĩ twendaga tũ-save nĩguo in case mĩaka ĩgĩthianga ĩngĩ-rĩ tũkorwo tũkĩeherera haha-rĩ nĩ ũkauga kanyamũ ka ndarutire hana. Hena anake niĩ ndakorire haha magĩtwarithia mĩithikiri ĩno ya gũcocera magũrũ. Anake ũcio within mĩaka 2 macĩvagio mũndũ 200 kũringana na ũhoti na hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũmũthĩ ũyũ-rĩ niĩ ngerahĩra ũtwarithia wa nduthi ĩno yakwa-rĩ onao nĩ ndĩramona barabara ngakena. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao marauga ikundi ici nĩ imahatũrĩte hanene amu mahũthĩrĩte ũũgĩ wao gwĩcokanĩrĩria na gwĩka maũndũ marĩa mũndũ ũmwe atangĩhota gwĩka arĩ wiki. Na mawega marĩa nyonete kĩama-inĩ gĩkĩ-rĩ nĩ maingĩ mũno tondũ ona kĩrĩa kĩngucagĩrĩria saving-inĩ ĩno nĩ ũrahota gũkũroka ho o mũthenya kĩrĩa ũrona ũkaiga rĩrĩa wagĩa gathĩna ũgateng'era ho ũgakomberwo rũni nĩ ũrũrĩha na interest yĩ thĩ. Atĩ ona tũngĩthiĩ gũkuiga nĩ tũrenda kũgũra kĩndũ 50 ĩrĩa ĩ harĩa nayo ũyũ ũngĩ nĩyo tũnyitaga tũgeka ũndũ nĩ tũgũrĩte mũgũnda na gũkũ matu onokorwo bado no tũrĩ na mũbango ũngĩ tũreciria gũthiĩ rĩu ningĩ mwena wa haha hetagwo Makutano kũgerera 50 ĩyo. He 50 ĩyo nĩ ũcokaga ũkarengwo kĩndũ gĩtagwo gĩbaũ ya share. O memba haha no nginya akarengwo gĩbaũ kĩrĩa gĩkoragwo rĩu kĩu nĩkĩo tũnyitaga thate tũgakũigĩra gĩbaũ kĩu nĩkĩo twega tũgeka kaũndũ karĩa tũrenda gwĩka nako. Taũni-inĩ ya Thĩka kũrĩ na makĩria ma SACCO 60 iria matagwo no atwarithia a nduthi.
marauga matacukirie makinya maya thutha wa kwaga marũmbũiya amuona marĩa merirwo nĩ thirikari hetũku ma kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria nĩ ta mateanĩirio. Tondũ ona maita maingĩ kũrĩa tũthiaga kũhungura rĩ maobici-inĩ mau ma thirikari rĩ nĩ ithuĩ enyewe tũretũma tũgatũma ciamanie ihĩ ndio tũretũrona nona no matũthomithie ũũ tondũ ona nginya mbeca iria tũhetwo cia uwezo rĩ nĩ ithuĩ enyewe twacokanĩrĩrie tũkĩra ciamanie ihĩ hungura wabici ĩno ya MP tuone kana nĩ tũgũgĩteithia. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.